Thutha wa kwambĩka kambĩ ya wodi-inĩ ya London taũni-inĩ ya Naikuru muthenya wa kiumia, gĩkundi gĩa ateti arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto mararĩ wodi-inĩ ya Hell's Gate Naivasha kũhũrĩra ndebe mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ĩno Jonathan Warothe, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa tarĩki 4 mweri ũkĩte wa gatatũ. Mjitokeze kwa wingi, mnipigie kura kwa sababu maendeleo mahali niliwaachia ndio imebaki. Nĩ maramenereirie gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire wodi-inĩ ya London, kũrĩa thigari iraikĩirie mũingĩ na atongoria ndogo ya gũita maithori, makiuga nĩ gĩko kĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda na mũndũ nĩ abatiĩ kũheo mweke wa kũnyita mbaru kĩama kĩrĩa arenda. Uliona tukikula tear gas? Uliona ama hamkuona? Sasa inaweza kuwa sisi tunafanya, tunajaribu kufanya campaign, tumeweka serikali kwa kiti, halafu tunakula tear gas kweli? Sasa sisi imefika mahali tumewaambia hiyo Jubilee yao wakuje na wakwe, wakuje na wakwe. Atongoria aya no moete mweke ũcio kũhũrĩra ndebe mũnini wa President William Ruto, ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2022. 2017 sisi tuliomba kura na Jubilee, hiyo ni kweli na kila mtu anajua, lakini ile Jubilee ambayo tuliombea kura imeenda imetekwa nyara na walevi wengine wanaitwa kina Murathe na Tuju. Kazi yao ni kufukuza watu, kazi yao ni kutisha ma MCA. Nijipange hapo na Ruto na tupange Warothe hapo, si ndio? Sio ndio serikali ya kesho? Sasa tuanze kupanga serikali, tuanzie hapa hapa Karagita na Hell's Gate, sawa sawa. Kahinda-inĩ oro kau, ateti aya no mahũthĩrĩte mweke ũyũ kwendia kĩama kĩerũ kĩrĩa kĩrĩga kũmbwo kĩa UDA, makiuga nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrarũmbũyania na mabataro ma mũkenya ũrĩa mũnini. Hii ndio chama nani? Kwa hivyo tunataka sasa mkipigia Warothe kura, tunajua hapo sasa ni timu hustler imeshikilia, na hapo ndio tunataka kuanza na UDA kabisa. Handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma wodi-inĩ ya Hell's Gate Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.